Muthenya mwega wa Tuesday na ndio nikihakirisha kuigutengeraga Wednesday but ni Tuesday ya mweri 17 mweri-ini wa March 2026 na hwaini mwega tugukurehera tafarira tuguona na ukirora thiini wa studio nirona it's all about bones mahindi na nigwiraga weta fundi wa gugwakira akorwo ni nyumba ya mahiga ugaicaria uyo ya mahiga akorwo ni fundi wa mbao ugaicaria fundi ithiritie horo wago kana mbao riu na ithu to turathoma horo wa mahindi tugwetheire ndagitari uwe na kana wina ugi wa uhoro wa mahindi tago Dr. Shege Mwangi na twamenyanire nake kuria AIC Kijabi Mission Hospital rura jirani Athiatica level 5 na gathie Kenai Center guothe karibu sana. Asante. Happy New Year. Happy New Year to you too. Mwako ndukite gutucerera. Ala. Na gututhomithia. Ukoretwo busy. Niguo. Ehe. No niwega Ngai ni atuhe kanya gaka. Niguo. Ni ngatho wa Mbui. Good. Karibu sana. Itekira kuithia mwiroreri na nigetha mwiroreri hwaini tuhote gukorwo tukirora uhoro igemaine kuika first aid ya fractures kana uhoro igikunikirwo ni mahindi na unikirwo wi bara no unikirwo wi mucii no unikirwo kundu guothe weko uri uguhota gukorwo atia ugika first aid kamwira ukinye thibitari. Ni ngatho wa Mbui ni kuhe kanya nigetha ngeithie mwiroreri wa kibindi giki gitu kia uria ndagitari aruo eroreri aitu othe haria maruma na kibindi giki wa Mbui ni kibindi kiega na giteithagia andu aingi na kundu kuingi kwina wira uria andu magunikite kugerera kibindi giki na Mbui ukijitekiria ngeithio na aciari akwa haria mageithie glory to God ya haria ndetagwo Kirengero na aria angi me mwena uria wa Kirinyaga haria andu hetagwo kia Wakara uguo Mbui ni ngatho tondu wa topic ino topic ino ni topic njega ni tondu andu ni macamanagia na mutino wa bara ona mutino wa kugwa hihi kuma handu iguru na andu makaga kurigita kana gwika atia guthondeka mahindi guthaitira kio nikio kio kiria kia guthaitira mahindi uria magirie guthaitirwo na uria tuonete ithuĩ ta mandagitari ni ati murimu ni utuikaga wa guthuka ni tondu wa murigitire uria wambiririe tariu nguhe nyambirie na example murwaru umwe Joy ni murwaru unikite spinal cord no andu aria mathire kumuruta hau agire na accident ni kumugucia mamugucagia kuma ngari-ini makimugucia ri spinal cord level iria yathukite ri igithuka level ingi ithatu iguru wa hau yathukite ni tondu wa handling tondu wa kumugucia kure mamugucagia kuma ngari-ini iria agite accident nayo uguo wa Mbui ni wega ni tondu wa kanya gaka nigetha tutaririe kana tuhote kwira mwiroreri wa kibindi giki uria angihota guthaitira mahindi hindi iria agia no gwati no agia no gwati kundu ngurani tondu no mundu no agia no gwati o kuma mutino-ini wa bara kana nduthi kana ngari kana kugwa kuma handu iguru na mundu no agia na mutino o ni tondu wa mithako mithako ringi hi mundu mathako-ini mundu ni aguthwo ihindi ni riunika kana ona wira-ini ona uguthwo ni kindu kana hi we ringi ona wi makanika kana ona icembe ni akugutha ona mucie andu uria magwaga bafu no kigwa mundu ni akua oguo na mundu no agwe nyumba na unike gathumwa kana na unike haha guoko-ini uguo ni wega tugie na kaundu tungihota gutariria mwiroreri witu uria angihota gwithaitira muiria onete professional advice kana muiria onete uteithio uria wagiriire. Haya ruri fractures ni kunika tigoi haya ni iriko hitaringi most common onete muno taru tuna first aid box uguo ni kuga ati tutirakuonia ati kurigita turakuonia ni makinya mariko ngikama mbere utanoya murwaru ucio mukinyeku thibitari-ini so na taru twambire na car accidents nicio most common anironire nginya riu nitwambitie gwikirwo faini ni NTSA ni tondu turathie na speed twandikirwo haria 8 ithuĩ twi 110 riu maramenya riu gutire kuheo warning ni kia hinya and car accidents I think is the number one cause of fractures. That is true na ni ngatho wa Mbui ni tondu wa kugweta car accident kana accident iria yumaganaga na ngari kindu kia mbere wi mundu uria wakinya hau hena thina ucio kana hena ajali kindu kia mbere ni kuhura thimu kuri ambulance kana kuri borithi call for help kiu nikio kindu kiria kia mbere 911 wona wana wakora mutino o handu hothe ona tamenyete ni mutino wa muthemba uriku kindu kia mbere call for help na gwitio teithio ni kuhura na mbeo ya 911 kana 999
Kindu kia keri ri ni kurora safety yaku we mwenyewe. Safety begins with me. Exactly. Thank you very much. Safety yaku we mwenyewe. Kana we ri safety yaku ihana atia. Tondu wahota guthie wigire uguo na ni ngari ya maguta ya gwa na maguta macio mwaki wa kanero rimwe onawe ukorwo uri umwe wa kuingira thina-ini ucio wa mutino ucio wa mwaki. Uguo no nginya urore safety yaku. Kindu kiria kingiri ni kurora safety ya environment. Safety ya environment ni kuga atiriri ni bara kana tuge ringi hi ni ta super highway kana hi ni barabara na ngari nyingi. We undu wa mbere ni ngari iria ciroka ri ikira mundu kana wa sign undu ngari icio ikurugama itikae guka ningi guka cingite atia cingiranite na nikio wiguaga ringi handu ni hagĩa na accident ukaigua ngari ni cioka ciarigana na ngari 8 ngari 10 wanaigua maundu ta macio ni tondu mundu uria hi wa mbere ukinyire hau ri ndaneciria gwika kindu gitagwo coding of the area nigetha aria maroka ri mamenye hau hena ugwati nigetha ma reduce speed. Uguo no were mundu umwe aria akorwo mwakinyanira hau muri eri umwire we wira waku ni urugamie ngari ri no ni urakirora safety yaku na hindi kiria ureka uguo ri ni urateithia wa mbere nigetha mutino we ndugagukore we urathie guteithia uyu unikite wa keri ni urateithia kunyihia mutino ucio ndukae kuneneha gukira uria wagiriire na already ni tugire ni uhurire thimu ya 999 kana 911 uguo ambulance kana borithi ni maroka riu wona wauma hau ri tondu wambu ukiure ni car accident wa mbere ni kurora murwaru uyu ri nima ni akiunikite ihindi taru ingi hino korwo ni unikite ihindi riri ria kiero kana ria muthirimo na mahindi maria tunaga muno maunikite ri ni ihindi ria muthirimo ihindi ria muthirimo riaunika wa mbere ni hakorwo na kindu gitagwo deformity uguo ihinde kugoro kana kugoro gukorwo kugonyokete uguo ni ukumenya murwaru uyu ri ni kugoro guko ni kugonyokete uguo ihinde riu ni riuniku kana ihinde riria kiero ri kugoro ni guikarite na ngo fulani uria gutagirwo guikara ukamenya mundu uyu ri no korwo ni unikite ihinde riria kiero no kindu kia mbere wa mbuiri kia kurora ona ti hindi ni muturire wa mundu uyu ahote gu survive uguo no nginya urore wa mbere mundu uyu ri ni arahihia ni araria aiko ni arahihia na ni araria taru thini wa accident andu le makoragwo magishout muno ri ni makoragwo matomirite muno no aria makirite acio nio makoragwo momirite muno uguo acio nio urahota ringi gutangira unwagirwo gutangikira mbere ya ona aya marauga mbu muno na hindi ngombu ni turikiariria uhoro wa first aid area twagirirwo gwika kuri andu acio angi no riu mutho turariria uhoro wa mahindi wa fractures kindu kia mbere fracture no ri ihindi riri ni riraura thakame aiko ni riraura thakame ri tondu mundu no aure thakame na nginya agie kindu gitagwo shock ni tondu wa thakame yothe kura na yure uguo kindu kia mbere ni kuoya bandage na nikio tugaga ngari-ini yaku wa boy no nginya ukorwo na first aid box na ucio korwo wi watho wa thirikari ukorwo wina first aid box na first aid box ni koragwo na gauzes kana ni koragwo na bandages kindu kia mbere ni kuoya bandage icio na ni ikoragwo na gloves ukoya bandage iyo ugekira pressure hau haraura thakame wikire pressure wigire guoko gwaku wikire pressure na no turaki uhoro wa safety yaku uguo ni ukiagirwo ukorwo wina gloves netha ndukae gukinyita thakame utari na ki na ngikorwo na nduri na bandage ni ukuoya nguo na korwo ni ya mundu uyu wina accident ukaigirira nguo hau haraura thakame na wikire pressure na wekira pressure ni gu control bleeding tonona wa boire ngi andu angi haria haraura thakame mathia makoha iguru wa hau haraura thakame na undu ucio ti mwega ona hanini ni tondu wona wekira tourniquet gwitagwo gwikira tourniquet wona woha iguru wa hau no agiria nginya thakame gucera nginya twara-ini na mundu ucio no thutha-ini no agie na kindu gitagwo amputation uguo we ndwagirirwo gwika uguo kiria wagirirwo gwika ni kuigirira pressure gwikira pressure hau haraura na waigira pressure bleeding yo ithiaga ikulotete itigite kura o kahora nginya igatiga kura uguo control of bleeding kiu ni kindu undu mundu agika ona we mwenyewe agikorwo hi ni handu ningituge ni kuguru ukihota gwiteithia agikorwo nduri na mundu ungi ndagika iyo uguo bleeding ni kindu gia bata muno ni tondu muraru no a bleed na agie shock agikorwo bleeding ndiratuika controlled
step hiyo ĩngĩ ya kerĩ angĩkorwo ihĩndĩ nĩ rĩcomokete rĩgatũrĩkia ngothi ĩyo nĩyo twĩtaga open fracture ndwagĩrĩirwo kũgeria gũtindĩka ihĩndĩ rĩu rĩcoke na kũu ngothi-inĩ nĩ tondũ wa kĩ Wambui hĩndĩ ĩrĩa ũrahihinya ihĩndĩ rĩu rĩcoke na kũu ngothi-inĩ rĩ nĩ ũra cause more injury mĩkiha ya thakame nerves na muscles nyama iria irigicĩirie ihĩndĩ rĩu nĩ ũrathiĩ ũgaciĩka injury tondũ ndũngĩhota gũcokania ũrĩa ndagĩtarĩ angĩhota gũcokania kana ihĩndĩ rĩu nĩ rĩgũcomokete na rĩkanjia kũgĩa na bacteria kuma nja rĩngĩ ihĩndĩ rĩu rĩna tĩri rĩna tũkorogoca tũmacuba kana maũndũ ta macio ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũratindĩkĩrĩria gĩko kĩu na germs thĩinĩ wa kũgũrũ kũu ũguo ndwagĩrĩirwo gwĩka kaũndũ ona hanini ũguo ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gwĩka nĩ wona ihĩndĩ rĩrĩ nĩ ihĩndĩ riunĩku rĩ wagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩga tu o straight ona ũtegũtinda ũkĩgeria atĩ kũrĩcokania straight ũrĩa rĩagĩrĩire no kũrĩcokania hamwe woe rũbaũ ta rũrũ rwa Wambui na rũrũ rũngĩ rũbaũ ũkaiga haha ihĩndĩ riunĩkĩte reke igũrũ nĩgetha tuonie mwĩroreri ũcire gũka hau ũrĩ nĩgetha gũteithie kũnyita nĩguo nĩ ngatho ũguo ũkoya rũbaũ kana ona kĩndũ kĩrĩa kĩ hakuhĩ nawe ũkoya rũbaũ rũu mwena ũyũ na mwena ũyũ ũgacoka ũkarigicĩria na bandage ũkoya bandage ũgathiũrũrũkĩria mũthĩ nĩ practicals nĩguo mũthĩ ti kĩrathi aya there you go na rĩu hĩndĩ ĩyo ngũkorwo ndĩ mũtheru moko actually gũkorwo wĩna gloves aya ũkwenda nyambĩrĩrie mwena ũrĩkũ mwena oro wothe no ihĩndĩ rĩu rĩkorwo rĩ gatagatĩ hau ũguo ukoha urigicĩirie round and round uguo ukoha kuma igũrũ nginya thĩ na Wambui rĩrĩa ũreka ũũ rĩ no nginya ũririkane kuoha joint ĩrĩa ĩrĩ igũrũ wa fracture a joint above and the joint below joint above and the joint below na rĩu joint nĩ haha rĩu ngũcoka na thutha na bandage gũcoka na rĩu already tondũ rĩyo kĩrĩa hip joint wagĩrĩirwo gũcoka na gũkũ kĩanda koguo tũkĩrwo tũikũrũkĩte rĩu hĩndĩ ĩrĩa weka sprinting ĩno ĩtagwo sprinting hĩndĩ ona nĩ gũkorwo ngĩenda kũbacĩrĩra atĩ ũrĩa ndoha kana nĩ kuoha faster gũsave nĩ kuoha no tondũ already nĩ ũgĩcontrolire bleeding ĩrĩ ũguo no wohe ũbacĩrĩire wega nĩgetha ndũkae gũkĩrehe mo injury ĩyo nĩ njiganu kana tũkũhe ĩno nĩ njiganu for demonstration purposes ũguo wohe joint ĩrĩa ĩ igũrũ na joint ĩrĩa ĩ thĩ reke tuge wahota gũkorwo uge ona mbaũ ndũrĩ na hatirĩ ona tũrũbito twĩ hau hakuhĩ ũguo mũndũ no eke no oe kĩndũ kĩrĩa kĩ hakuhĩ nake onako nĩ kĩndũ ta cotton bata nĩ kĩndũ kĩũmũ gĩkũrigĩrĩria ihĩndĩ gwĩka atĩa kũregera na gũceracera ũguo na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na accident na hiyo na hatirĩ na ambulance ya gũka kũgĩra mũrwaru ũcio na unĩkĩte ihĩndĩ rĩa mũthirimo nĩ ũkũhota gwĩka ũguo na mũrwaru ũyũ aingĩrio ngari-inĩ ya kawaida kũgũrũ gwĩ straight ta rĩu aikare rĩngĩ gĩkĩ gĩa thutha aikare kuma mũico nginya mũico kana ngari hihi na gũkũ thutha buti kũgũrũ kũrũgamĩte straight nĩ ũkũhota gũthiĩ na atwarwo na akinye thibitarĩ kũgũrũ kũu gũtaceracerete wa mbere kĩndũ kĩmwe gĩkĩkaga weka ũguo nĩ wagirĩrĩria ruo tondũ nĩ wagirĩrĩria ihĩndĩ gũceracera ũndũ rĩrathiĩ rĩkĩrehaga injury to the muscles wa kerĩ nĩ tondũ nĩ woha ũguo rĩ nĩ wagirĩrĩria nginya bleeding excess bleeding ĩrĩa ĩngĩ happen kũu thĩinĩ space ĩrĩa ihĩndĩ rĩgũkiriĩtĩte wa gatatũ rĩ ihĩndĩ rĩu rĩ nĩ wagirĩrĩria gũthiĩ na mbere gũcause injury na hau thĩinĩ ũguo kĩronda nĩ wagiria kĩronda gũkorwo gĩkĩneneha nĩ tondũ wa gwĩka sprinting ũguo first aid ĩyo rĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na nĩ kĩndũ kĩngĩteithia ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩenda twarie rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru mũramũruta ngari-inĩ na tondũ nĩ tũrarĩria ũhoro wa mũndũ wagĩa na ngari na accident ya ngari nĩ kaba gweterera ũteithio angĩkorwo ambulance nĩ wahũrĩra namba ya ambulance nĩ wa control bleeding na nĩ possible gũ control o hau mũrwaru arĩ
nĩ wega kugeria kwaga kuruta mundu ucio tondu andu angĩ monaga moya ukora nĩ moya mathanwa na manjia gwaturanga ngari so tutikagucie mũrwaru na tutikabirie kumuruta kia hinya ni pole pole na tuhote ati kuoha haria joint ikite atia mwena wa iguru na mwena wa nathi wina kirero gethe nginyagia hau uguo horo igemene na fractures ona kana first aid igemene na guthaitira arwaru atarigi makoro makiuneka handu na accidents nicio twambirie nacio cia ngari kana cia barabara ona nginya nyumba no ugire fracture kana nginya hau hakunja uri na koguo nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ twambe twamũkĩre ndũmĩrĩri cia wonjoria ndũgathiĩ haraya. Twacokereria gĩcunjĩ gĩa kerĩ na twina Dr. Chege Mwangi ciũria ciaku nĩ ndaciona haha na ũguo wothe watwĩra ona arĩa mũtũheaga corrections na arĩa mũtũheaga concerns ciothe nĩ tuonaga na tũgacokia ngatho na tũgĩthiĩ na mbere tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ fractures na ũthaitĩri wa mbere kana first aid ya kũhe mũndũ hĩndĩ ĩrĩa wamũkora nĩ unĩkire ihĩndĩ nĩ agũire nĩ mũtino wa ngari kana kĩndũ gothe kĩmũkoniĩ na nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩbundithio nĩ Dr. Chege Mwangi kĩndũ kĩmwe ndanyita atĩ ũkoya rũbaũ ũkanyitithania wega ũka make sure ihĩndĩ nĩ rĩikarĩte wega ũkoha kuma joint ya na iguru na joint ya na thĩ nĩga haya rĩu twĩna ciũria itiganĩte na gũtuĩka nĩ njũĩ hena maũndũ mangĩ ũkwendaga tũthiĩ na mbere na twĩna mũrata witũ ũratwĩra tu zoom vizuri aone sawa nĩ twanyita na tũcoke ningĩ tũrore atĩrĩrĩ utajuaje kama mfupa ina bleed wa mbere nĩ kũimba nĩ haimbaga hau ihĩndĩ rĩra bleed wa kerĩ nĩ ruo nĩ ũkũigua ruo tondũ ihĩndĩ nĩ na mĩkiha ya thakame na nĩ riuraga thakame o ta kĩga kĩrĩa kĩngĩ kĩrĩ muoyo wa gatatũ rĩ nĩ gũkorwo ihĩndĩ nĩ wonanĩria nĩ karĩo rĩenyewe ũguo kona kũgũrũ nĩ kũgonyokanĩte kana okorwo nĩ guoko nĩ kũgonyokete ũguo ndariri icio ithatũ kunĩka kwa ihĩndĩ ruo na kũimba na rĩngĩ no ĩkorwo ĩ open fracture open fracture nĩ kuga fracture ĩrĩa ĩtũrĩkanĩtie ngothi ũguo nĩyo nĩ gũkorwo ĩ obvious bleeding na nĩ ũkuona nĩ bleeding na nĩyo tũkugaga twagĩrĩirwo gũ control na gwĩkĩra pressure harĩ mũndũ ũrĩtio ũhoro wĩgiĩ osteogenesis imperfecta na ndĩrenda kũmũtũma thĩinĩ wa Viusasa download thĩinĩ wa Google Play Store nĩ tũrĩtwarĩria topic ĩno mahinda merĩ oro matatũ mana ũguo na nĩ ũkũmĩkorwo roho na nĩgetha ũhote kũbuatĩrĩra na ũthome makĩria ona gũtuĩka ti kuga atĩ tũtirĩ gũcokera hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũrĩkaguo aya nĩ tũrĩre mũndũ ũratwĩra atĩrĩ Dr. Chege hi I got a fracture in January and I got my treatment on February so does it or can it be affected tondũ arageria kuga atĩrĩrĩ ndarigitirwo on time rĩu nĩ kũringanaga nĩ fracture ĩrĩkũ nĩ tondũ angĩkorwo nĩ fracture for example ya ĩrĩa ĩ hakuhĩ na joint tarĩu fracture kana kunĩka harĩa hakuhĩ na gathũng'wa kangĩaga gũthondekwo na ihenya cartilage nĩ thũkaga no mũndũ akagĩa early osteoarthritis ũguo ũkagĩa na arthritis na ihenya nĩ tondũ wa cartilage gũkorwo ndĩacokanirio na ihenya ũrĩa kwagĩrĩire no angĩkorwo hihi aunĩkĩte ta ihĩndĩ rĩa kĩero kana ihĩndĩ rĩa mũthirimo ihĩndĩ rĩu rĩngĩcoka rĩthondekwo ũrĩa kwagĩrĩire rĩu ona thondeketwo thutha wa mweri ũmwe no rĩgwatane na rĩhone ũrĩa kwagĩrĩire kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo enakĩo hihi no agĩe complication ya kĩndũ gĩtagwo stiffness nĩ tondũ ihĩndĩ rĩu rĩaunĩka rĩ joint ĩrĩa ĩ igũrũ warĩ na joint ĩrĩa ĩ thĩ rĩ muscles icio wa mbere nĩ ituĩkaga weak wa kerĩ joint ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩtegũcera na akagĩa na stiffness ya marũngo macio Grace Wanyandarũa rĩ ena kĩũria tofauti na gũtuĩka onake no tũmũtume Viusasa kana YouTube thaa ici nĩ tũkoragwo by the way YouTube na tabarĩra ici tũgagwĩkĩrĩra bado YouTube hi Wambo Grace from Nyandarũa niulizie daktari nilipata mtoi last year December na CS na huwa naumwa na mahĩndĩ shida inaweza kuwa nani tũkũmũcokeria briefly tu nĩ tondũ nĩorĩria haha no ningĩ nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na practicals yes thĩna ũcio no ũkorwo rĩ thĩna wa mũgongo nĩ tondũ wa muscle spasm ya mũgongo kana disc gũcomoka thĩinĩ wa mũgongo wake nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia mũritũ kana mũirĩtu mũritũ mũndũ nĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo hyperlordosis mũgongo wake ũgakorwo nĩ wĩgonyete mũno ũguo tũ disc nĩ tũtendagi gũkorwo rĩ twĩ raini njega nĩ tondũ wa position ĩyo nĩ tondũ wa nda gũkorwo nĩ ĩragucia mũgongo na mbere no rĩrĩa mũndũ aheo mwana rĩ mũgongo nĩ ũcokaga ũkanyihia kĩndũ kĩu gĩtagwo lordosis tũ disc nĩ tũtendaga gũcomoka o hanini na no tũhihinye nerve ta ĩrĩa ĩtagwo sciatic nerve kana mĩri ĩrĩa ya nerve ĩtagwo sciatic nerve ũguo no aigue karuo ka mũgongo kana karuo hihi karatũma aigue kũganda kũgũrũ
na tũmaũndũ ta tũu. No andũ ningĩ nĩ maugaga hihi ruo rũu rũroka nĩ tondũ wa cindano ĩrĩa athecirwo hihi akorwo aheirwo mwana na gwĩkwo operation cindano ĩyo ya spinal. Muno ũcio tiguo ũkoragwo wĩ thĩna. Okay, Gracie ngwĩciria nĩ wateithĩka. Rĩu we twĩna Maura Manchester na nĩ atũria kĩũria kĩega mũno haha aroria atĩrĩ ndagĩtarĩ Wambo atũria ndagĩtarĩ hau kana ihĩndĩ rĩu nĩ rĩcokanaga ũrĩa rĩrakoragwo. Ndĩrenda kwĩhoka atĩ Maura Manchester ũroria ihĩndĩ rĩu nĩ rĩrarĩ na fracture for example ndagĩtarĩ nĩ rĩraunĩkĩte nĩ rĩohwo nĩ mwoka nĩ mwamĩrigita nĩ rĩragacoka ũguo rĩnyitanĩte. Nĩguo na kĩũria kĩu nĩ kĩega nĩ tondũ twarĩkia gwĩka first aid na mũrwaru nĩ akinya thibitarĩ no kani angora niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa gũthondeka mahĩndĩ njagĩrĩirwo gũthocokania ihĩndĩ rĩu ũrĩa rĩagĩrĩire na rĩcokane wa mbere ũraihu warĩo rũcokane wa kerĩ ihĩndĩ rĩnyitanio ũndũ rĩkũgwatana na nĩkĩo twĩkagĩra cuma nĩkĩo twĩna cuma nyingĩ haha ũguo nĩkĩo twĩkagĩra cuma na kũrĩ cuma imwe twĩkagĩra thĩinĩ wa ihĩndĩ nĩgetha ihĩndĩ rĩhote kũgwatana ũrĩa kwagĩrĩire no rĩage gũcokana ũrĩa rĩagĩrĩire kana ũrĩa rĩarĩ mbere angĩkorwo he tũberegeco tũmwe twa ihĩndĩ tuorire rĩngĩ for example nĩ wagũthwo na nĩ wagĩa na kĩndũ gĩtagwo comminution of fractures. Comminution nĩ kuga ihĩndĩ nĩ rĩaberegecoka mũno na rĩngĩ fracture ĩyo yuma open fracture tũmahĩndĩ tũmwe ona nĩ tũtigagwo hau site-inĩ ya accident. Ũguo nĩ kuga kũgũrũ kũu nĩ kwakũhĩha na kũgũrũ kũu ihĩndĩ rĩu rĩtingĩhota gũcokana ũrĩa rĩarĩ mbere no nĩ tũkĩrĩ na technology ya kũhota kũraihia ihĩndĩ. Ũguo no tũhote kũraihia ihĩndĩ na rĩraihe na kũgũrũ gũkũ kũiganane na kũu kũngĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire kana Maura wa Manchester kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gwĩkwo nĩ gũthondekwo wega ihĩndĩ nĩ ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ athondekwo ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ agĩrĩirwo gũcoka to normal function kana near normal function. Thank you. Wambo, hi, I am asking when one falls on tiles, tiles but on tiles I suppose, which first aid should you take from Koi wa K-Town? Kĩndũ kĩmwe hihi mũndũ nĩ agwa harĩa tiles-inĩ injuries mũndũ agwa tiles-inĩ rĩ injury tuonaga mũno na ndaigua tatarĩ mũndũ mũkũrũ mũno language yake nĩ gũkwĩra ti mũkũrũ nĩ Koi nĩ injury cia wrist joint haha ũguo nĩ tondũ mũndũ agwaga enyitĩrĩire ũguo na agwa mũndũ nĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo distal radius fracture na mũno fracture ĩno nĩ tuonaga kũrĩ andũ arĩa me hakuhĩ menopause hau ũguo nĩ tondũ mahĩndĩ nĩ makorwo mahũthĩte na ndagĩtarĩ nĩ wanjia gũtuonera aca no kuga ũrĩa kũrĩ it's okay wagĩa na distal radius fracture nĩ wagĩrĩirwo first aid ĩrĩa wagĩrĩirwo gwĩka rĩ nĩ kũiga ihĩndĩ rĩu rĩ straight kana guoko kũu gwĩ straight na njĩra ĩrĩa kuga tuga ũkaiga karũbaũ hau kana karũbaũ kangĩ hau ũguo ũgacoka ũkoha bandage tũgũtumũre ngĩ that's okay nĩgetha tũkuonie practical na ũgakorwo wĩkĩte splinting twĩna magathĩ nĩkĩ ndagĩtarĩ tũraririkania twĩna magathĩ haha no nĩ wega reke ndĩgatarũre so tũkoya ũgeka splintage ya guoko na weka ũguo rĩ guoko kũu nĩ gũgũtiga kũigua ruo ihĩndĩ rĩu nĩ rĩgũtiga gũceracera na ũgĩkinya kũrĩ ndagĩtarĩ rĩ ihĩndĩ rĩu nĩ gũkorwo rĩikarĩte na raini ĩrĩa yagĩrĩire. Fracture iyo ya distal radius niyo tuga ni very common no uguo niguo tuga riu uria wagĩrĩirwo gwĩka na tũkwĩka the same joint ya igũrũ na ya above uguo joint above niyo ni wrist joint na cio ingĩ cia harĩa ndikenda gũkorwo ndinanyita joint above niyo and joint below good uguo riu ri oha uguo ri na gĩkorwo na mũciĩ ndangĩkĩaga tũrũbaũ na korwo nĩ kwaga tũrũbaũ ri ndangĩaga tũkotoni angĩhota gwĩka splintage uguo kĩrĩa gĩtũmaga twĩke splinting uguo ri nĩ kũgirĩrĩria ihĩndĩ rĩu riunĩku gũceracera iyo niyo function hĩndĩ ĩrĩa wona woho uguo ri rĩu wona ũcoke oe arm sling kana kĩndũ ekũhocia guoko ũguo nĩ hĩndĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa acuhia guoko ũguo rĩ nĩ gũkũimba ũguo agĩrĩirwo gwĩka atĩa gũcuria ũguo na agagĩcuria kĩgũtha-inĩ na no ũhũthĩre material o yothe ona gĩtambaya gĩa kuoha mũtwe no ũtũmĩre material tũbatiĩ kuoha atĩa the sling so long as nĩ wa hang ũndũ ũrahang less than 90 degrees ona ũgacuria ũguo na mũndũ ũcio agĩkinya kũrĩ ndagĩtarĩ rĩ at least na first aid ĩrĩa yagĩrĩire nĩ nĩ njuĩ nurses marandora makarigwo
hapo hata ni tondu turoha na haraka ni tondu just for practicals exactly na nikugeria so that way yes that way and but then no adirikania kaundu ona nijo gutukana ijo ni guthia na mbere hari andu nyona amekitwo this first aid magacoka makambire gu complain uhoro wa ruo rwa kiande-ini ndondo hihi wa muohere wa kiria wa bandage uria mohetwo naguo no ri wega uria wihori ni first aid no tureka uguo akinya kuri ndagitari ri ni eguthondekwo uria kwagiriire fracture ingituonaga hari andu magwa makana matindiruka tiles ini ri ni ankle fractures kana fracture ya gathungwa ga kuguru na first aid ya gathungwa ga kuguru ri no to tweka guoko o tweka guoko ri no guo gwika haria gathungwa-ini ga kaguru ukwe ga kuguru ukwe karubao kamwe wikire mwena wa na thiini wa kuguru na karia kangi mwena wa nja wa kuguru uke wohete iginya iguru wa muthirimo uguo niyo first aid ya gwika hindi ria waunika guoko-ini haha gathungwa-ini kana gathungwa-ini ga kuguru uri hau uri o ndagitari na thengi ni gutikira so gituthomithage twike practicals amwe so ni nyonaga andu mekaga kaundu kiho o uri ohire na first aid bora ni igwa taruo rwa thirathira athuguo akaigua basi ni guikara ugo magaikara ugo ndagathi thibitari ageterera kurika ni uge ndiratinde githi thibitari that was enough so after first aid no tweka ri mundu ogirwo ni gutake mahinda maigana athie thibitari nigetha acarie the actual medication the soonest possible ni tondu taru akorwo ni ta fracture teno ya elbow itondu mundu no agetha muno ringi ona ni kana ni kagwa ni kagia na fracture ya ha elbow ni itagwo supracondylar fracture fracture yo ri no ihihinye mukiha wa thakame we haha uguo twaraga thakame ha witagwo brachial artery mukiha ucio ungihihinywo ri ni ugiaga kindu gitagwo spasms mukiha ucio ugakorwo ni watuika nduratwara thakame uria kwagiriire ni tondu ni wagia na spasms uguo nduratwara thakame kana gucira thakame uria kwagiriire na guoko kuu no uthie gunya gutuike ni gukurengwo ni tondu guoko kuu gutiramukira thakame uria kwagiriire ukona guoko kuu ni kwajia guturn blue uguo ri murwaru ucio agirwo wona weka first aid ona ruo roigwo ni rwanyihanyiha uthie thibitari na ihenya uria kwahoteka nigetha utungatirwo ni ndagitari uria kwagiriire haya mundu unikana fracture ufatie kuria kini getha utuike strong ringi ha uhoro wa gutuika strong wa mbere ni kindu gitagwo balanced diet aikondu ria balanced diet uguo diet iyo yaku ina proteins diet iyo yaku ina calcium tondu ni urakinywa iria ni uranywa thufu wa mahindi maundu ta macio na ni uraria spinach ira cina vitamin D na phosphorus ni iteithagiriria hari uhoro wa guteithiriria mahindi uguo thiini wa balanced diet ni hari na minerals uguo hena calcium iyo ni very important ni tondu niyo ithondekaga ihindi wa keri vitamin D ni iteithagia integration ya calcium na kindu gitagwo phosphorus uguo kinywiria ukiria spinach ukiria thamaki ukiria balance diet ukinywa mai maundu macio ni mateithagiriria mahindi maku kuhona no ngithie ndagitari aguthime one mahindi maku ni mahuthu na he test twikaga itagwo DEXA scan nigetha ituteithie kumenya mahindi maku mahuthite kiwango kiigana atia wahota kuheo dawa iria ciitagwo dawa cia kuongera calcium na dawa cia gutuma mahindi magie na hinya wambo wa Murang'a ni turacoka na kiuria giaku ona twacoka twambe twamukire mwatemo mwa mohoro nigetha tucokererie turikiririe uhoro wigi uthaitiri wa mbere wa hindi ria mundu agia na fractures ugathi haraya gicunjĩ gĩa gatatu na gicunjĩ gĩkĩ gĩa gatatu nĩ ndagĩka irateng'era kora tũkĩaria ũhoro wa Girl Guides na Scouts but the Scouts nĩ ciateithagĩrĩria nĩ ciateithagĩrĩria tondũ nĩ twabundithagio first aid first aid ya maũndũ maingĩ na ũndũ ũcio warĩ practical tondũ nĩ ũkora Scout nĩ mateithia handũ hagĩa na kaũndũ Scout they were outstanding nĩ megũteithĩrĩria rĩu nĩkuo twathomagĩra maũndũ ta maya ndiramenya kana maũndũ macio ma Scouting mekuo thĩinĩ wa CBC at least kanitha-inĩ nĩ njũĩ nĩ makoragwo some churches but also the CBC makĩrĩ kuo so nĩ tũkugĩte nĩ tũgũcoka na ũhoro wĩgiĩ kĩũria kĩa Wambui wa Murang'a ĩkũrĩtie Wambo nilijikata kupanga kwa joint ya mguu like 2 years ago na mpaka wa leo nahisi uchungu ndafanya nini rĩu no nĩ agĩrĩirwo kũhũrwo mbica nigetha onekane tondũ no korwo he kahĩndĩ karengirwo
na kahindi kau kagĩa na fracture gakorwo rĩngĩ gatirĩ kahona kĩndũ gĩtagwo bone non-union. Ũngĩgĩa non-union hĩndĩ ĩrĩa gĩkũgwatana mũndũ nĩ agĩaga na kĩndũ gĩtagwo chronic pain kana angĩkorwo hihi nĩ agĩire na injury ya tendon hau nĩ harĩ tendon ĩtagwo tendon Achilles angĩkorwo ndĩrĩ onayo yanyitana ĩyo no ĩtũme agĩe na chronic pain. Okay. I'm Felista from Nyeri. My backbone aches a lot when I bend, which cause me to... Odoro tumaga hote guikara thĩ na ihenya ndirageria kumuthondekera kĩũria gĩkĩ. So how can I manage to stand? Na nikianza kusimama inaanza kukua ni kama shida kusimama. Wanyita kana tugithondeke ringi. Arauga atiriri like ni akorwo na thina wa gukorwo ati ndarahota guikara thi wega na ni kugwekire ati agwire nyumba riu arafu. Yeah, ni possible akorwo ni kugwa agwire akorwo ni agire na injury ya muscles ya mugongo. Na ngĩgĩa injury cia muscles cia mugongo ũndũ ũcio no ũtũme akorwo na ruo rwa mugongo kana ruo agĩikara thĩ. Secondly, no akorwo hĩndĩ ĩyo agwire rĩ nĩ agire na ka disc akorwo he ka disc gacomokire na gakahinya nerves, especially nerves iria cia mwena wa mugongo wa mwena wa thĩ. Ũndũ ũcio no ũtũme agĩe na ruo. Ũguo ũndũ ũrĩa agĩrĩire nĩ agĩrĩirwo gũka nĩgetha tũmũthime tũrore tumenye number 1 ndarĩ na fracture o yothe agĩire ya spine. Tondũ mũndũ no agĩe na fracture ya spine na akorwo tu no karuo kanini araigua, especially mũndũ agĩkorwo na mahĩndĩ mahũthũ marĩa mũndũ gũkorwo ena thĩna ũrĩa wĩtagwo osteoporosis mahĩndĩ kũhũtha. Ũguo nĩ agĩrĩirwo gũka nĩgetha tũmũrore nĩgetha tũhote kũmũrigita ũrĩa kwagĩrĩire. Okay. Wambo ndagwire nyũmba last year na ndimenye nĩ ndagĩa fracture bone ya waist. Ndio kana nĩ waist? Ndiramenyekanire last month ndiraheo dawa ya nerves na muscles nitashikana. Again nĩ agĩrĩirwo kũrora bone ya waist rĩ nĩyo ihĩndĩ rĩrĩ rĩ nĩ hero ihĩndĩ rĩa waist na rĩkoragwo na mahĩndĩ matatũ thĩinĩ warĩo. Ũguo no nginya tũmenye nĩ rĩrĩkũ riunĩkĩte. Nĩ tondũ angĩkorwo nĩ rĩrĩ riunĩkĩte haha rĩtagwo pubic bone rĩu nĩ rĩhonaga ona hatarĩ operation. No angĩkorwo rĩrĩa riunĩkĩte nĩ rĩrĩ rĩthondekete socket ya joint ĩyo rĩu nĩ rĩagĩrĩirwo gũthondekwo tondũ mũndũ no agĩe na thĩna wĩtagwo osteoarthritis na ihenya kana kĩongo kĩrĩa kĩingagĩra haha kĩa ihĩndĩ rĩa kĩero gũkorwo gĩtiramũkĩra thakame ya kũigana akagĩa na kĩndũ gĩtagwo avascular necrosis. Ũguo nĩ agĩrĩirwo gũka nĩgetha ihĩndĩ rĩu rĩrorwo wega riunĩkĩte rĩrĩkũ nĩgetha rĩmenyekane kana nĩ agĩrĩirwo gwĩkwo operation kana ca. Aya na he mũndũ rauga atirĩrĩ aya Wambo mũrĩega njũrĩrie ndagĩtarĩ ndaunĩkire kũgũrũ harĩa thũng'wa-inĩ 2015 na ngĩoherwo Naivasha but up to date kũgũrũ rĩ gũtikinyaga thĩ wega nĩ ruo njĩke atĩa mwanĩki kuma mwena wa Naivasha. Kĩũria kĩu nĩ kĩega Wambui na nĩkĩo tũkugaga wona warĩkia gwĩkwo first aid tondũ na rĩmwe mũndũ nĩ athiaga rĩngĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nayo nawe ndĩrĩ na ndagĩtarĩ wa gũthĩnjana mahĩndĩ no gekĩrwo plaster kana ũgekĩrwo back slab. Na ũndũ ũrĩa tugaga wona korwo nĩ waunĩka immediately mũndũ ndekagĩrwo plaster completely around, mũndũ ambaga gwĩkĩrwo back slab na hau thutha wa kũgũrũ nĩ tondũ wa kũhe kũgũrũ room ya kũimba, nĩ tondũ nĩ kũimbaga within 72 hours mathaa 72 kũgũrũ nĩ kũimbaga. Na angĩkorwo nĩ wekĩrwo plaster ya gũthiũrũrũkĩrĩria mũndũ nĩ agĩa kĩndũ gĩtagwo compartment syndrome. Compartment syndrome nĩ kuga kũgũrũ kũu nĩ kũraimba, muscles cio nĩ ciraimba thĩinĩ wa ga space kanini mũno. Ũguo magũrũ kana kĩga kĩrĩa kĩga kĩu gĩgakorwo gĩtiramũkĩra thakame ya kũigana na no gĩe kĩndũ gĩtagwo compartment syndrome, nĩyo no ĩtũme mũndũ ona arengwo kũgũrũ. Wona wauma hau rĩ nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩa kwĩna ndagĩtarĩ ũrĩa ũngĩhota gwĩka operation, nĩ tondũ gathũng'wa rĩrĩa kaunĩka rĩ gathũng'wa na nĩguo aroria na atũire aiguaga ruo rĩ gathũng'wa kangĩaga gũcokanio ũrĩa kagĩrĩire mũndũ nĩ agĩa kĩndũ gĩtagwo osteoarthritis nĩ tondũ wa cartilage gũkorwo nĩ ĩgĩtarũka nĩ tondũ wa joint ĩyo kwaga gũcokanio. Ũguo gathũng'wa nĩ joint ĩmwe ĩrĩa yagĩrĩirwo gũcokio perfectly ũrĩa yagĩrĩire. Joint ĩngĩ ĩrĩa yagĩrĩirwo gũcokio perfectly ũrĩa yagĩrĩire nĩ wrist joint. Joint ĩyo ĩngĩ yagĩrĩirwo gũcokio perfectly nĩ haha kĩgoko nĩ kĩgokora gĩkĩ haha kĩgokora. Ũguo rĩ angĩkorwo no unĩka haha wrist joint kana kĩgokora kana gathũng'wa no agĩrĩirwo kũhakikisha nona ndagĩtarĩ ũrĩa wĩtagwo orthopedic surgeon nĩgetha kwĩrĩo nĩ agĩrĩirwo operation kandi agĩrĩirwo operation kũgirĩrĩria osteoarthritis ta ĩrĩa mwĩroreri ũcio angĩkorwo agĩte ĩgatũma ĩkwo surgery nene thutha-inĩ ĩtagwo ankle fusion. Okay. Kuvunjika mkono bado itarudi vile ilikuwa na nguvu yenye ilikuwa hapo mbeleni? Nĩ hekũringana nĩ haunĩkĩte nĩ tondũ angĩkorwo aunĩkĩte haha igũrũ hakuhĩ na kĩande
na ihĩndĩ rĩgĩcoka nĩ ũrĩa kwagĩrĩire guoko nĩ kwagĩrĩirwo gũcoka ũrĩa kwagĩrĩire bata nĩ eko operation kana thutha wa kuohwo akorwo nĩ kuohwo egacoka gwĩkithio physiotherapy ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ guoko kana na ũmũthĩ na tondũ ndĩna kanya gaka njuge ihĩndĩ kunĩka ihĩndĩ rĩa kĩgokora nĩ ihĩndĩ rĩmwe rĩrĩa rĩkoragwo na complication ĩrĩa nene mũno ĩrĩa ĩtagwo stiffness nĩ kĩgokora gĩgakorwo gĩtiracera nĩ tondũ hihi mũndũ nĩ ekĩrwo plaster yaikara mĩeri ĩrĩ plaster ya guoko haha kĩgokora-inĩ ndĩnjĩre mwĩroreri witũ ndĩagĩrĩirwo gũkĩria wiki 3 tondu ngikria wiki 3 no nginya ni ukugĩa thĩna wa stiffness ũguo nĩ agĩrĩirwo kũrorwo nĩgetha eko rehabilitation ĩrĩa kwagĩrĩire nĩgetha muscles ciokie hinya ũrĩa kwagĩrĩire. Aya, Wambo nilienda hosini kaambua niko na pelvic kindle. Tell me what is pelvic na inaletwa na nini? Pelvic kindle ni pelvic girdle. Yo ni pelvic girdle no mahĩndĩ maya ma pelvis. Ũguo nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akimenya exactly one ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ nĩgetha akorwo ena pelvic pain nĩ tondũ wa pelvic girdle pain akorwo akirorwo nĩgetha ahote kumenyeka thĩna wa mahĩndĩ kana ruo rũrĩa ena ruo nĩ rũrĩkũ. Rũrĩa tuonaga mũno rwa pelvic pain nĩ haha mbere haha hetagwo pubic symphysis harĩa mahĩndĩ manyitanaga mwena wa ũrĩo na wa ũmotho nĩ harĩ joint hau ũguo hau gatagati ĩtagwo pubis symphysis na joint ĩyo ĩngĩgĩa na ũimbo nĩ hagĩaga nĩ hagĩaga na inflammation nĩyo nĩ tũma mũndũ agĩe na chronic pain na nĩ tũthondekaga na ndawa kana he cindano tũthecaga hau ũguo na mũndũ akahona ruo rũgathira. Cindano ihĩndĩ-inĩ thĩinĩ wa joint mũgandĩtie kana mũtagadĩtie harĩ ndawa ĩyo thĩinĩ wayo rĩ harĩ ĩmwe ya kũgandia na ĩmwe ĩngĩ ya kurigita. Hi Wambo. Mary kutoka Nyahururu. Naulizia my friend alikatwa mguu like 2 years ago. Sasa mguu ulianza kuuma juzi. Shida inaweza kuwa ni gani? Anaumwa sana. No akorwo agiturwo ni tondu wa maundu meri tondũ nĩ ekirwo amputation. Kĩndũ gĩtagwo phantom limb. Phantom limb nĩ kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa warengwo kũgũrũ rĩ hakiri ciaku bado no iregistaga ũrĩ ona kũgũrũ kũu. Ũguo nĩ ũiguaga bado ta ũrĩ ona kũgũrũ kũu. Na kaundu kau niko yaga kahinda kanene na wahota gukora ni uriganĩirwo ndũrĩ na kũgũrũ ũgũthi wathi gũkinyithia ũguo andũ acio nĩ makoraga makĩgwa maita maingĩ thutha wa kũrengwo kũgũrũ tondũ mũndũ ũcio nĩ akiraga ndirĩ na kũgũrũ meciria batirĩ mara register. Then kaundu kangĩ tiga rĩu sensation ya kũigua wĩna kũgũrũ ni sensation ya kũigua ruo na mũndũ araigua ruo kũgũrũ nĩ kũrenge no ũraigua ruo twara twa kũgũrũ nĩ tondũ brain yaku no ĩregistrate twara twa kũgũrũ tũrĩ okuo ĩyo ĩtagwo phantom limb. Angĩũka thibitarĩ nĩ harĩ ndawa iria tũmaheaga kũnyihia ũndũ ũcio kana kũhonia ũndũ ũcio na nĩ harĩ training twĩkaga nĩgetha phantom limb ĩyo ũhoro ũcio ũgathira na ndawa na thĩna ũcio ũkahota gũthira. Haya, hena anake mũndũ Wambo, mtu akiwa na chuma kwa shoulder mtu anakaa nayo for how long? Nguo rĩu chuma ikaraga kũringana na kuhona kwa ihĩndĩ na nikio twikaga monitoring na nikio twikaga kutuhuraga mbica mũndũ rĩrĩa oka clinic tukĩmũbuatĩrĩra nigetha tuona ihĩndĩ nĩ rĩahona rĩ na mũno ihĩndĩ rĩa kĩande rĩkuhona gatagati piũ kuhona piũ na nginya remodeling gatagati ka mĩeri 6 na nginya mwaka na nuthu. Ũguo kuma mĩeri 8 gũthiĩ na igũrũ no ikorwo period ĩrĩa safe ya kũruta cuma ĩyo no nginya twĩke monitoring na x-ray nĩguo tu confirm kĩndũ gĩtagwo union atĩ ihĩndĩ nĩ rĩagwatire nĩgetha tũhote kũruta cuma ĩyo. I am John, 27 years. I have this burning sensation on my back when I bend my neck, my neck, and now it's like it's affecting my waist cause I get pain when I bend or play football like an old person. Rĩu auga ruo rũrũ rwambĩrĩria haha ngingo-inĩ ũguo no akorwo ena kĩndũ gĩtagwo cervical spine myelopathy. Cervical spine myelopathy nĩ harĩa spinal cord hihinyĩtwo either nĩ disc kana tũhĩndĩ tũkũrĩrĩire haha ngingo-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa angĩkorwo ena thĩna ũcio rĩ no aigue kũganda tingling sensation kana ona rĩmwe ruo thĩinĩ wa moko kana gũikũrũka nĩ tondũ spinal cord nĩyo ĩtwaraga information kuma hakiri-inĩ gũikũrũka kũrĩ ciĩga-inĩ ingĩ citũ cia mwĩrĩ. Ũguo nĩ agĩrĩirwo kwaga kũignore ndariri ĩyo nĩ agĩrĩirwo gũka kũrĩ ndagĩtarĩ nĩgetha ndagĩtarĩ amũthime nĩgetha amenye thĩna ũyũ korwo nĩ ũraumana kũrĩ spinal cord nĩgetha ahote kũrigitwo tene mũrimũ ũtanatherema. Wambo, nini inafanyanga mtu kufura after ama kuvimba after kuvunjika Pablos Kumadosh? Yes. Kĩũria kĩu nĩ kĩega na nĩ related na ũrĩa tũrarĩria ũhoro wa ũmũthĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ aimbe rĩ nĩ tondũ wa mbere ihĩndĩ nĩ rĩaunĩka
Ogo ihinde rĩu nĩ kare kindu the first response the body kindu gitagwo inflammation. Inflammation ni kuga mwiri urehaga cells cia kuiba hau uguo. Na cells icio cikoragwo ci response nigetha kurigiriria kana ku guard hau ihinde rĩu nĩ kĩra kana hau ngothi ya tihio. Ogo inflammation ni ikoragwo ikindu kia mbere. Kindu kia mbere gĩa kerĩ kĩrĩa gĩtumaga mwĩrĩ ũrespond na kuibari ni kurehe jeshi cia kurwa na mũrimũ. Nĩ tondũ hau nĩho harecagwo cells iria ciĩtagwo inflammatory cells. Nĩ jeshi cia gũka kurwa na mũrimũ. Ũguo mwĩrĩ nĩ ũmenyaga hau nĩho mũrimũ ũrĩ. Ũguo jeshi ciothe cia kurwa na mũrimũ ikoka hau nigetha ihote kurwa na mũrimũ ũyũ wa kunĩka. Kerĩ, kuiba nĩ kuonekaga nĩ tondũ wa kura thakame. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa yaunĩka ihĩndĩ nĩ riuraga na bado muscles no ciraura na hihi mĩkiha ya thakame no ĩtuĩkire injured, ũguo no hena bleeding. Ũguo maũndũ macio mothe nĩ matũmaga kuiba kuoneke hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na fracture. Aya, twĩnĩigĩrĩ ndĩrenda tucokie na ihenya ndagĩtarĩ ta gĩkĩ kĩmwe. Daktari, nilikuwa na plaster nikakaa 1 month ikatolewa, ndakaa for how long niweze kutembea? Ogo aikarire na plaster mweri ikatolewa. Nĩwagĩrĩirwo kũmenya ihĩndĩ rĩrĩa rĩaunĩkĩte nĩ rĩrĩkũ. Aunĩkĩte gathũng'wa kana aunĩkĩte ihĩndĩ rĩa mũthirimo. Nĩ tondũ angĩkorwo aunĩkĩte ihĩndĩ rĩa mũthirimo, wona wekĩrwo plaster wiki 6, plaster ikirite haha iru-inĩ na igoka igũrũ, ithiaga igacoka ĩkarengwo ĩgakinya iru-inĩ na rĩu akambĩrĩria gũkinyangithia nayo ningĩ wiki ingĩ 6 na plaster ĩyo ya gũkinyangithia. Ũguo no nginya nyambe menye no akorwo nĩ gathũng'wa nĩ fracture ĩrĩkũ. Tondũ akorwo nĩ gathũng'wa ũgũikara tu na plaster for only 6 weeks na ũkanjĩrĩria gũkinyangithia. Kia mũico, daktari, which is the best first aid for someone who fell quarters and fractured their skull? Is it treatable? Skull ĩyo no nginya ĩkorwo nĩ force nene nĩgetha ihĩndĩ rĩa skull riunĩke. Ũguo by the time ũragĩa na skull, no most likely no wagĩa na injuries ingĩ. Na injuries ingĩ nĩ kuga no korwo hihi no wagĩa na bleeding ya ngothi ino ya mũtwe kana ona hihi internal hemorrhage. Ũguo first aid ya mũndũ ũcio rĩ no gũkomio aikare akomete, no mũtwe rĩ ũkorwo uri igũrũ above the mũtwe wĩ mwena ũyũ rĩ, magũrũ me haha rĩ, mũtwe ũkorwo uri thĩ uinamite hanini nigetha ũndũ ũcio nĩ ũteithagĩrĩria thakame gũkorwo nĩ ĩracoka na kũu brain-inĩ kana na kũu hakiri-inĩ, acoke na ihenya o ũrĩa kwahoteka athiĩ thibitarĩ nigetha akarigitwo. Ciũria ici ciothe mwĩroreri nĩtũkũgĩa na kahinda ga gũkorwo tũgĩcicokia. Ũririkane tũkoragwo na sessions ya question and answer, koguo ndũkaigue ta twagũtiganĩria gatagatĩ, no at least nĩ wanyita kaũndũ. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũririkane thĩinĩ wa Inooro FM nĩtũkoragwo na tabarĩra ici rũcinĩ rwa 1:30 nginyagia hwaĩ-inĩ 11:00 na rĩu haha thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Dr. ũngĩgũkora kũ? No mũngore Thika, mwena wa Thika, Kenai Orthopedic and Spine Center ĩ harĩa Maisha Height. Ũkĩingĩra Thika hau hetagwo Gatitũ, kana Thika level 5 kana Kijabe Hospital kũrĩa mwena wa Kijabe. Asanti sana mwĩroreri, bye bye. Mahinda ma mohoro, Ngai akũrathime ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Asanti.